Itũra-inĩ rĩa Athena Thika nĩkuo MCA wa wodi ya Thika Township Ken Tams Mwangi atongoretie mĩhang'o ya kũgathĩka itingĩ cia thimiti iria cigwĩkĩrwo matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kwarahũra itũra rĩrĩ na kũhũrana na wĩkinaĩ ũrĩa ũteithagĩrĩrio nĩ nduma. Koguo ikĩngĩ ici tũracihanda tũgũcoka twĩkĩre solar. Ũguo nĩ matawa marĩa marĩhũthagĩra solar. Na matawa maya nĩ ngwenda kuga atĩ ũtheri wamo ũrĩa wĩigana. Ona twekĩra matawa mau nĩ tũracoka tũkamacinĩrĩra na tũkamekĩra nyamũ ĩtagwo GPS. Atĩ tawa ũcio ũngĩwĩia haha ũtware Kiambu tawa ũcio ndũngĩakana. Ũhoro wa insecurity nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo nĩ andũ kaiguaga mĩciĩ nĩ alarms nĩ ciarĩra tũgagĩteng'era tũkageria gũteithania no kwĩna ũtheri mũici nĩ etigĩrĩte ũtheri. Ona matũra ma Ngoigwa no mabangĩirwo na makagaĩrwo matawa maya. Aikari a Athena makiuga ũyũ nĩ mũbango ũgũcenjia itũra rĩrĩ na njĩra nene. Amu na hau kabere andũ nĩ maretigĩraga kumagara wona nduma ya tumana. Twanakorwo tũrĩ na ũhoro atĩ ndũngĩtũma mwana nduka-inĩ tondũ wa mũtũma agĩgacoka ũnyitĩrĩire mara na rũhĩ ũkiuria rĩu mwana ũyũ nĩ atĩa. No tondũ nĩ kwagĩa na ũtheri nĩ tũkora mathĩna macio mothe nĩ matweherera. Koguo na rĩu ningĩ itũra nĩ rĩgũkora mũno makĩria ona mũndũ ũngĩenda kaburoti gũkũ no oke. Gũkũ tũratũraga na guoya niĩ ndutaga wĩra wa biacara harĩa rũgongo. Ndanakorwo na ihinda iritũ mũno ngĩinũka na nyonaga moimĩrĩra maciaro mau mothe nĩ maciaro ma nduma. Thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria matawa ma solar ĩkiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra matawa maya matũra-inĩ mothe. Ta rĩu ũngĩrora ona thitima rĩ cikaikaraga ũkaigua nĩ ciora nginya wiki ithatũ. No ũmenye riũa ndũrĩ waigua riũa atĩ nĩ rĩũrĩte wiki ithatũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.